Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo ũtheri, naguo ũtheri nĩ waraga nduma-inĩ, nayo nduma ndĩrĩ ya ũhoota. Nyitanagĩra na Pastor Jane Munene marĩ ngwatanĩro na Kĩariũa Prestige o mũthenya wa kiumia makĩguũria maandĩko ma Ngai tabarĩra-inĩ ya kiugo kĩa muoyo, mũtambo-inĩ ũrĩa ũratambata kahũrũra thĩ yothe handũ ya Roma, Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington, USA. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo na Pastor Jane Munene, Pacific Waves Radio, Menyugi na nenda cia rũraya. Welcome back, welcome back. Thank you so much, thank you so much. Okay, tuthie na mbere na ndetekia Ngai nĩgũtũrathima. Keep sharing the video, keep sharing the video. Ngai nĩekũmũrathima. Joseph Mothe, thank you so much. Na Veronica Wangari, God bless you. Na kũgũrũcina rwa Mothe, as you can see, ũrĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa Mothe, tũrarĩrĩria ũhoro wa kwaga kũriganĩrwo. That never forget, do not forget this. What is this that you shouldn't forget? Ni ũndũ ũrĩkũ ũcio tũtagĩrĩirwo nĩ kũriganĩrwo nĩguo. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. And I want us to go to our Bibles in the book of Isaiah chapter 40. Isaiah mũrango nĩ ũrĩa wa 40 nĩguo tũgũkorwo tũkĩrora. And then of course I will have some supportive scriptures from all of our, from wherever. Mwathani arogocwo. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ rĩa thoma kuma Isaia 40 na gũthoma ũmũthĩ reke thome na Gĩkũyũ tu. And then of course nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga na lugha ĩngĩ. I want to start reading from verse 6. Kamũhari ga gatandatũ roiga atĩrĩrĩ, he mũgambo wa mũndũ ũkuga atĩrĩ, anĩrĩra, nake ũngĩ agacokia atĩrĩ, ngwanĩrĩra njuge atĩa? Uga atĩrĩ, andũ othe mahana ta nyeki, onaguo ũthaka wao wothe ũtariĩ o ta mahũa ma gĩthaka. Nyeki ĩyo nĩ yũmaga, namo mahũa macio makahoha, nĩ gũkorwo mĩhũmũ ya Jehova nĩ mahũmũkĩire. Ti-itherũ andũ mahana o ta nyeki, nyeki nĩ yũmaga, onamo mahũa makahoha, no rĩrĩ kiugo kĩa Ngai witũ gĩgatũũra tene na tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Now, if I look at my version, my English version, the Bible says a voice calls, call out, prophesy. Then he answered, what shall I call out? The voice answered, all humanity is as frail as grass, and all that makes it attractive is charm. Its loveliness is momentary, like the flower of the field. The grass withers, the flower fades, when the breath of God blows upon it. Most certainly, all the people are like grass. The grass withers, the flower fades, but the word of God stands forever. Amen. Amen. Kaune hoto kwa tukiambĩrĩria kiugo kĩa Ngai na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ na nĩ tondũ nĩ ndĩramenya mahinda o ta ũrĩa nyambĩrĩirie na kuga atĩ mahinda maingĩ nĩ twĩriganagĩrwo. Many are the times we forget who we are, we forget where we are, we forget where we have been called. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩrora kiugo gĩkĩ na ngeciria ũhoro wa maũndũ maingĩ, there are some of the things that I've been thinking about. Na ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ ta andũ mamenyanĩte na Mwathani Jesũ, we are called sojourners. Mwathani arogocwo. Na sojourner nĩ mũgendi, nĩ mwĩhĩtũkĩri, nĩ mũndũ ũtarĩ na a permanent abode handũ. Ũcio ti mũndũ wa gũtũũra handũ, nĩ mũndũ wa gũthiĩ. Na kwoguo mũndũ wothe wa gũthiĩ athiaga ahana ta mũndũ ũtarĩ mũikari wa handũ. Mwathani arogocwo. Kana mahinda marĩa wanekora wĩ rũgendo-inĩ nĩ wĩtigagĩra nginya ku accumulate maũndũ kana indo, nĩ tondũ kũu tikuo ũrenda gũikara, kana kũu that is not your destination. Mwathani arogocwo. Na kwoguo maandĩko ma kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, kana Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Afilipi 3:20 akoiga atĩa? Ke twambe tũrore ũrĩa Paulo aratwĩra nĩgetha
tuthie tunyitithanetie na Ngai ni eguturathima ithatu kamuhari ka 20. That is Philippians chapter 3 verse 20. Sorry. Philippians chapter 3 verse 20 kiugo kia Ngai gikoiga atiriri nigukorwo bururi uria turi guo kiumbe ni kuria iguru na twetagirira muhonokia uria ukoima kou niwe mwathani Jesu Kristo uria ukagarura mwiri uyu witu uhinyaraga uhananio na mwiri wake wina riri ni undu wa hinya uria naguo wa gutuma o maundu mothe mandikage niwe mwathani arogocwo ndenda kuga atiriri mahinda maingĩ nĩ tondũ wa ũrĩa tũriganagĩrwo rĩ nĩ twĩkoraga tũkĩcenjia priorities citũ tũgacicenjia in this ukariganirwo nĩ kũrĩ kũndũ wathiaga ukariganirwo nĩ kũrĩ kũndũ wetĩtwo ukariganirwo nĩ kũrĩ na maũndũ wetĩtwo nĩgetha ũthingate ukambĩrĩria gũthingata maũndũ mangĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mũndũ anariganirwo we nĩwe ũ maũndũ marĩa ambagĩrĩria gwĩkaga makoragwo me contrary to what that person truly is. Mwathani arogocwo na nĩ tondũ wa ũguo tũriganagĩrwo rĩ maandĩko haha Isaia akĩaria aroiga atĩrĩrĩ arerwo atĩrĩrĩ atĩ anĩrĩre na nĩkĩ arerwo anĩrĩre oige atĩrĩrĩ atĩ mũndũ rĩ Mwathani Ngai witũ arogocwo gethome wega na Gĩkũyũ nĩgetha ndikoige ũrĩa gũtarĩ ndikoige ũrĩa maandĩko mataroiga twathoma hau 4:6 maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ ati he mugambo ugite mwa mundu ukuga atiri anirira nake akoria agacokia akoria atiriri ngwanirira njuge atia uga ati andu mahana ta nyeki onaguo uthaka wao utarie ota mahua ma githaka mwathani arogocwo ithuothe ni tui nyeki na ithuothe ni tui mahua ma githaka ati nyeki na mahua ni ciumaga na ni ihohaga mwathani arogocwo na kio kiugo kia Ngai gigatwira atiriri ati oguo ona ithue niguo tuhana and that simply is telling us that we are not permanently here. Twi haha kwa ihinda ritari kuraihu, twi haha kwa ihinda inini. Na nikio Daudi ahoire akiuga atiriri, akira Ngai amuteithie to help me to count to number my days that I may apply my heart to wisdom. Mwathani arogocwo. Na hindi ria kiugo kiu kirario ri, I think it's Moses. Not David. It is Moses. Ati help me, deithia kuhota not to count but to number. And to number it simply means that every day has a number. And why does the day have to have a number? Nigga fulfill the purpose of that particular number. Mwathani arogocwo. Utego ikara tondu mahinda maige netwehenagia. We think like we have the whole world of time, but when you are able to number your days, then you are able to value the most important asset that God has given us, which is the asset of time. Kana investment here gaya tunegera tena na mono. It is the investment of time. Nitondo gutire kindu kioru tamahija morete. Mwathani arogocwo. Koguo maandiko makoiga atiriri ati kugia na mugambo ukwanirira nigetha mundu erwa atiriri ati muturire wake ri kana we mundu ri ahana ta nyeki iria yumaga kana ahana mahua maria mahohaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tariu guku turi mweri wa kuma mweri wa gatatu ri mahua ni marakoretwo me mathaka muno no undu uria bakugegania ni atiriri rucini rumwe mari mathaka muno ukerorera nginya nawe ukamakanikiria urona no muthenya ucio ungi wageria gwetha mahua maria uronaga tiga hiyo ngoro ni urahurite mbica wone mbica gutire na mahua macio niki because flowers fade away. Mwathani arogocwo. Na kio kiugo kia Ngai giakiuga atiriri maririkanio ati ni mahohaga na maririkanio ati ni momaga na momaga riria Ngai amahuhiriria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na rucini rwa umuthi ri nie ngwendaga gukuririkania ngwire atiriri ati guku tikuo tuturaga tutige guikara tari kuo tuturaga. Mwathani arogocwo. Mbica yakwa ya miaka 5 mithiru is completely different
na bisha eri adena omuthenya wa umuthi. So umuthi ndarugama gicicio-ini, I look at myself and I see myself with changes. Why? Nĩ tondũ ũguo nĩguo tũhana. So the most unfortunate thing can be korwo no njĩtĩkĩre kwambĩrĩria gũikara ta gũtarĩ kũndũ thiaga. Mwathani Ngai na witũ arogocwo. Namo maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ gũkũ tikuo gwitũ. Mwathani arogocwo. The Bible tells us that we are Christ ambassadors. Na nĩ kwenda tũthome verses ciganona nĩgetha tũhote gwĩciria ũhoro wa maũndũ marĩa Ngai aratwarĩria. Mwathani arogocwo. Na nĩ twathoma nĩ twaigua hau thĩinĩ wa Afilipi. Nĩ twathoma thĩinĩ wa Philippians chapter 3. Afilipi nĩ twathoma kamũhari ga ikũmi twathoma kamũhari ka 20 na twaigua atĩrĩrĩ atĩ gũkũ rĩ kana maandĩko I think let me show you what the English version says. I think it puts it in a more beautiful language. Ti tondũ itũ nĩ njũru, but of course iruga sometimes nĩ ciagaga gwĩka kana ũkaigua like you don't feel the sweetness of the language. Ithatũ kĩbaũ Philippians chapter 3 verse 20. The Bible says, but we are different because our citizenship is in heaven, and from there we eagerly await the coming of the Savior, the Lord Jesus Christ, who by exerting that power. Okay, reke tukinyie twambe tuthome hau kamuhari kau ka 20. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ gũkũ tikuo gwitũ, our citizenship is in heaven. Mwathani Ngai na witũ arogocwo. Gũtũũra gwitũ kana bũrũri witũ wa gũtũũra ti gũkũ, nĩ kũrĩa twetagĩrĩra mũhonokia akoima, na nĩwe Jesu Kristo. Na ti gũka agoka nĩgetha atũiyĩre, nĩgetha harĩa ithuĩ harĩa we atũũraga na ithuĩ tũtũũre nake. Mwathani arogocwo. Koguo the greatest danger and the greatest tragedy nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa Ngai aikara ta yakinyire. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa rĩngĩ twĩkoraga twĩnamo mahinda maingĩ mĩoyo itũ, ngoro citũ. That the heart is deceitful among all things that God has created. Gorea mundu niwe muhenagia kana ni heneku gukira indo ciothe Ngai ombire. Mwathani arogocwo. Tondu ngoro ihenagia mundu ati guku nikuo kwao ati ni akinyire, na hata kama ulikuwa umeitwa unasahau ya kwamba kulikuwa na mwito na unaanza kuishi ni kama ulifika. Bwana atukuzwe sana. Na asubuhi ya leo I'm just here to remind us that this is not where we belong. Our citizenship is in heaven. Mwathani arogocwo. From where we await a Savior. Tondu kuu nikuo Jesu ari na nĩ etereire tũharĩrĩke nĩgetha tũhote gũqualify gũkorwo tũgĩikara itũũra rĩu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko makoiga atĩ that we are ambassadors of Christ. Mwathani arogocwo. And you can see that in 2 Corinthians chapter 5 verse 20. Gothomere nĩgetha 2 Corinthians chapter 5 verse 20. So we are ambassadors for Christ, as though God were making his appeal through us. We as Christ representatives plead with you on behalf of Christ to be reconciled to God. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Koguo kiugo kĩake kĩratwarĩria bado gĩgatwĩra atĩ we are Christ ambassadors, and we know what an ambassador is, or who an ambassador is. An ambassador is a representative. It is a diplomat who has been chosen or appointed by a government to represent his government in another government. And that ambassador, he does not speak his mind, but he speaks the mind of the one whom he represents. Mwathani arogocwo. Koguo ndakoragwo kuo nĩgetha agĩe na mileage yake we mwene, ndakoragwo kuo nĩgetha eharĩrĩrie we mwene, ndakoragwo kuo nĩgetha eharamie we mwene, no athiaga nĩgetha arũgamĩrĩre policies cia kũrĩa oimĩte na arũgamĩrĩre wega. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mwana igua atĩ an ambassador has been called back or has been fired, they have been called back, hĩndĩ ĩrĩa mabutwo wĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ that the welfare of the country he represents is not his priority.
Kogwo nogwo nigwo mandiko maratwira that we are ambassadors. If you to ambassadors of Christ, we should well represent Christ. We should well represent His kingdom. We should be well propagating for the expansion of His kingdom. Nepodo okwo nigwo tweteirwo mwathani Ngai de bitwarogocwo. Kogwo Paulo agatuandikira agatwira atiriri ati nigututhaitha aratuthaitha mwathani arogocwo on behalf of Christ, that we be reconciled or we remain reconciled. Mwathani arogocwo akiaria na andu othe aramera they all be reconciled. But now that we have been reconciled, then we should be willing to properly represent our kingdom. Mwathani Ngai de bitwarogocwo tutige guikara tatu merigetwo niki ni tondu the purpose of God ni tuhote gukorwo na the right representation tukiruta wira uria twageirwo ni kuruta. Mwathani arogocwo tukianagirira prophesying tukiraga andu ati mundu ahana otanyeki kan iria yumaga kana ta mahua maria mahohaga. Mwathani Ngai de witu arogocwo koguo andu matikaheneke maikare guku tamakinyire no maikare guku makimenyaga ati matuko mao ne matare. Mwathani Ngai de witu arogocwo na kwoguo tondu ni matareri ni wega basi mundu aikare akimenyaga uria agereirwo ni guikara na uria agereirwo ni kuhana. Mwathani Ngai de witu arogocwo letwa ria Ngai de witu arogocwo mandiko makoiga atiriri ati mwandiki wa the book of Hebrews twiciragia ni Paulo ndimenya kana niguo tondu gukionekanagia tariwe wakiandikire na no aikorwo niwe wakiandikire. But let's see what Hebrews 11 eroiga mwathani arogo. So Hebrews chapter 11 Wahibirania 11, we know it talks about the generals of faith, how neho mariririo mwathani arogo. So verse 13 the Bible says all these died in faith, guided and sustained by it, without receiving the tangible fulfillment of God's promises, only having seen, anticipated them, and having welcomed them from a distance, and having acknowledged that they were strangers and exiles on earth. Mwathani Ngai de witu arogoco. I just love what that verse tells us. Mwathani arogoco. Ati andu aya maririe ndeto ici maciaririe kana andu aya twarahe uhoro wayo. You can see who they are. You know who they are. Then you are the book of Hebrews chapter 11. They are there. They've been mentioned by names, but of course not all of them. No, they never lost hope. They died hoping. And the Bible says at the they saw them from afar and they confirmed that they were true. And because they confirmed it, in the spirit that the God that had spoken was true. That the grass withers, verse 8, the flowers fade, but the word of God stands forever. No twage gutura tene na tene tondu tutigotura na ona korwo maundu maria twaragia no mage kuhinga muthenya wa umuthi umani atiriri kiugo kiu Ngai aririe tondu we ti mundu. Mwathani arogocwo. And our God does not live in time because we ni wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Mahinda ni maitu nigetha tuhote kumuerewa na nigetha ona ithu tuhote kwierewa. Mwathani arogocwo. No matter that even when we wither, even when we fade away, kiugo kia Ngai nigituraga na koguo korwo no korwo wenyiteire kiugo kiu mwathani Ngai de witu arogocwo we ni ugutura no gutura tene na tene retwa ria Ngai de witu rirogocwo. Koguo andu aya makuire metereire makimenyaga ucio waririe ni wa ma na ni wa kwihokeka. Petro akiaria handu akiuga atiriri ati aria ma anabii aria marathire maundu maya aria manathire uhoro wa Kristo makiratha uhoro wa neema no twenjoyaga muthenya wa umuthi makiratha uhoro wa gukana guthainika kwa Kristo Jesu. The Bible says that they made a diligent search and inquiry, wanting to know what the Spirit of Christ was pointing at when he spoke about these things. But I love also what the Bible says, no makimenya
they understood that it was not about them, but it was about us who are living today, who have been able to be graced nigetha tuone maundu maria turona mwathani arogoco matiko moigaga maundu macio meriragirio nginya ni araika to look into as much as they have not been around ni tondu Jesu ni ithuĩ akwĩrĩire rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ ndũkanariganĩrwo, we do not belong here. Ndũkanariganĩrwo atĩ ona arĩa marĩ kuo makuire metereire we wĩ mũrathime, because you have tasted the grace, you have tasted the gift of grace, you have tasted the gift of salvation. Na we nĩ ũrakenera maũndũ marĩa ma so much looked forward to, but they did not happen in their day. Mwathani Ngai witũ arogocwo. But the Bible says, how to athoma thĩinĩ wa Hebrews 11 verse 13 maandĩko matwĩra atĩ they acknowledged that they were strangers and exile on earth. Mwathani Ngai witũ arogocwo. And that is very, very powerful, that they acknowledged the makimenya. They did not just acknowledge, they understood that they were not here forever. They were strangers and exiles. They had a home. They were looking forward to a city whose builder and architect is God himself. Mwathani Ngai witũ arogocwo. And this is our position too. We do not belong here. Maandĩko matwĩra Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Filipi amera that our citizenship is not here, but it is in heaven, from where we await a savior. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na kuoguo rĩ, what must we do? Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha tũikare ta andũ maramenya that they do not belong here, tatu maramenya ati ni kondo mathiaga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. If you read in the book of 1 Peter chapter 2, 1 Peter chapter 2, 1 Peter chapter 2 verse 11. Mwathani arogocwo. Verse 11. 1 Peter chapter 2 verse 11 and 12, the Bible says, beloved, I urge you as aliens and strangers. I love that. This is Paul. This is Peter who is writing to the church, saying he's urging us, he's charging us as aliens, as strangers in this world. As much as this is where we are born, we do not belong here. Mwathani arogocwo. And that is what we need to hold on to, just to know that this is not where we belong. Akoiga atĩrĩrĩ, I'm urging you as aliens and strangers in this world to abstain from the sensual urges, those dishonorable desires that wage war against the soul. Mwathani Ngai witũ arogocwo. And this is what we all know, that always, as Paul puts it, that the spirit is always in fight against the flesh, and the flesh against the spirit. Na koguo araiga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ, the competitions, the desires, the appetites that we have, that we must abstain from them. Nigetha tumenye atĩ nĩ kũrũa marũaga na mĩoyo itũ nigetha tũtigakinyanĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No nĩ kũgatha Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa tũhete, and even the spirit that he has given us, the spirit of power, nigetha tũkahota subject all these things, these desires, these dishonorable desires, these appetites that fight against our soul, nigetha tũhote gũtuĩka kĩrĩa Ngai we mwene endaga tũtuĩke. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Verse 12, akoiga atĩrĩrĩ, keep your behavior excellent among the unsaved, the Gentiles. Conduct yourself honorably with graciousness and integrity, so that for whatsoever reason they may slander you so that for whatsoever reason they may slander you as evildoers, yet by observing your good deeds, they may, instead of
they may instead come to glorify God in the day of visitation when he looks upon them with mercy. So this is very powerful. And just going back to Isaiah 40, ohana wanyekire yomaga kana mahua maria mahohaga mwathani ngai ndagitwarogoco age Paulo Petro agaitwira atiriri tukimenya guore because he has urged us as aliens, as strangers, as sojourners atwira atiriri ati agetwira atiriri tuige miturire itu imitheru mwathani ngai ndagitwarogoco. I would want to read that in Kikuyu. It's beautiful. I think I would want to read it in Kikuyu, 1 Peter 2, 1 Peter chapter 2. Kende midhome haha na Gikuyu. 2 verse 11, verse 11 and verse 12. Edwa akwa nenda muthaitha mukire o ageni na agendi ati mutigane na merirĩria maria moru ma mwĩrĩ maria marũaga na roho na mũtũũrĩre mwagĩrĩru mũikaranĩtie na andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai nĩguo atĩ nĩguo atĩ ona harĩa mamũigĩrĩire igenyo ta mũrĩ eki ũru-rĩ macoke makumagie Ngai mũthenya wakinya ũrĩa agoka kũmarora nĩ ũndũ wa mawĩra manyu mega marĩa meonagĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. That is very, very powerful. So Peter is telling us that we take care of how we live among the heathen. Nigatha tuhote kumahunjĩria Jesu ũrĩa twaragia ũhoro wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. I always say that we are living at dangerous times whereby everybody is born again. Akana niwe mwathani kana ndũmũĩ. We all want to be convinced. You know, we do not have even we want to convince ourselves. We want to convince ourselves but of course, if we've not had a personal encounter with the Lord Jesus Christ, my friend, I just want to tell you that whatsoever you are talking about is religion. Now, religion is worse than the devil himself. It's that it gives you false convictions. Dini ĩtũmaga ũiganĩre ũkaheneka nĩ maũndũ marĩa maragio nĩ andũ ũkaheneka ũgaikara matũhũhũ-inĩ ma andũ no geciragia that you are going somewhere. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ, even when everybody dies, as long as mũndũ ũcio nĩ athire kanitha na akĩbatithio handũ, mũndũ ũcio you know, we even cheat ourselves. Na tukeĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ kũndũ athiĩ. But the Bible says that Jesu nĩwe njĩra, nĩwe muoyo, na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Na gũtirĩ ũthiaga kũrĩ Ithe witũ atagereire kũrĩ we. Mwathani Ngai witũ arogocwo. So it doesn't matter how much we think we know. It doesn't matter how much we think we are in God, as long as you've not come to a point of having an encounter with Jesus. Tondũ nĩ njũragia andũ ngamoria wahonokire rĩ, akwĩra we aciarirwe mũhonoku. Niĩ ndiũĩ nĩ arĩkũ acio magĩciaragwo marĩ ahonoku. Mwathani arogocwo. But you need to have an encounter with Jesus. Nĩgetha mwambanĩrĩrie, that you may start off with the walk of faith. Gwata karũgendo ga gũtwarana na Jesu, karũgendo ka ũhonokio, karũgendo ga kũmenyana na Ngai. Mwathani arogocwo. To maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Johana ĩmwe atĩ rĩrĩa Jesu okire kũrĩ andũ ake, maandĩko moigaga andũ ake makĩmũrega, no arĩa othe mamwĩtĩkirie acio nĩo aheire rũtha rwa gũtuĩka ciana cia Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ mataciarĩtwo na ũndũ wa kwenda kwa mũndũ, ti thoguo na nyũkwa matuire matua ma gũgũciara, but the Bible says that they are born of God. Koguo icio nĩcio ciana cia Ngai, na koguo nĩ arĩa metĩkĩtie Jesu. Mwathani arogocwo. Na rĩu twetĩkia Jesu rĩ, maandĩko magĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ na wĩra rwa gũikara ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha acio matamenyanĩte na Ngai mamũmenye. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa kĩ?
tondu toiga mahinda maingi kana mahinda maria turatura andu aingi no tumarore na twage kwenda Ngai uria maragia uhoro wake. But I pray that wherever you are, we urathikiriria ati Ngai hihi andu no makurore na meriririe Jesu uria ukuite ritwa ria Ngai the witu rirogocwo na uhote kwanirira mwathani arogocwo tondu kumite uhoro wa kuhota kwanirira kuga atia kwira andu ati Jesu ni arahonokania kwira andu ati Jesu ni ari na Jesu ni wakuire Jesu ni waheanirwo atuike kagondu kaigongona mwathani arogocwo wiri andu ati gutire na muturire ona korwo no tuture tuhana atia ni kuri na muthenya urikira urikinya twikore tutire muhuro uyu mwathani Ngai the witu arogocwo na turia umakagia muno ni ndona mundu ukuite akunjite ngundi ni kuri andu othe makuaga mundu wothe akuaga etamburukitie niki ni tondu Ayubu atwiraga ati o ria mundu okire uguo noguo mundu acokaga tondu tuokire twijaga, and that is how we'll go back as far as physical materials are concerned. No korwo no twigwatire kiria kiagiriire ithuĩ tutire hindi tugataranirio na thĩni because we are co-heirs with Christ in the kingdom of our Father. Mwathani arogocwo koguo ndirenda we uwaine na Jesu ndukanariganirwo wiyo na tokuriganirwo Ngai ni etereire uthii ukianagerera ukimeraga gutire na mahinda magute ukimeraga mahinda me hakuhi twaigua our citizenship is in heaven from where we are with a savior. Your neighbor has not known that, your brother has not known that. It is your responsibility to go shouting mwathani arogocwo uthii ukimeraga ati muturire uria maratura ni muturire munini no ni kuri na mundu wamendire na akiruta agikua matharabaini nigetha umature mwathani arogocwo nie korwo no njehere ona korwo no wehere ona aria ngikorwo no mehere maandiko matwira kiugo giki gituraga tene na tene ritwa ria Ngai the witu rirogocwo na koguo ni wega kuririkana na ni wega kwimenyerera mahinda maria turatura ndirarora ngona twagia na maundu ni tutwikaga we become very careless. We no longer care about our spiritual lives. We no longer care about our walk with God. We no longer care about the feelings of other people. We no longer care about nothing. No Ngai arotuteithia na tuiguirenda niho etha tuhote kumenya that God is not only concerned uhoro-ini wa gutwika maundu mega guku no he is concerned ni undu wa muturire uria atuhaririirie mwathani Ngai the witu arogocwo tondu twaigua Jesu ni aroka nigetha atuire na wandu acio ri andu acio twaigua atiriri ati acio matwaine na Ngai ona korwo no mamucuke ona korwo no mende kumuigirira igenyo mwathani Ngai the witu arogocwo no marora miturire yanyu ni marigoca Ngai wa iguru na riu ni tondu waku we Ngai ni arioka kumarora na arioka kumarora ari icoki na icokio riao mwathani Ngai the witu arogocwo na rikorwo twaikara inawe ati andu marituroraga makenda Ngai uria tukuite na rikorwo andu marituroraga they desire the God we have, they desire the God we talk about. Why? Ni tondu ni agarurite miturire itu mwathani Ngai the witu arogocwo na koguo rucini rwa umuthi na hwaini wa umuthi I am just here to encourage somebody ati ndukanariganirwo mwathani Ngai the witu arogocwo rimwe maundu ni mokaga na magaturituhira no ni ndirenda gukwira Petro akiandika akiuga atiriri ati arithe witu mutikoni undu uyu tari wa kugegania muno kana ndukamumakie ni undu wa kiria munagerera akiuga every brother that you have in the Lord is going through the same. All the brethren all over the world are going through the same. Paulo nake akiandika akiuga atiriri ati na maundu maria turagerera ni mahinda inini mwathani arogocwo and they are working for us a weight of glory. Hindi ria Jesu ariguranirio mwathani Ngai the witu arogocwo koguo ri tutikorwo ni hinya tutikariganirwo imwe maundu ni mokaga nginya ukaigua ta weriganirwo but how I pray rucini rwa umuthi na hwaini wa umuthi ati tutikwiriganirwo mwathani Ngai the witu arogocwo ndenda kwamba guthie break nini na itanathie ni ngwenda kwamba kuona andu aria mokite na Ngai athie na mbere na kumrathima. Keep sharing tondu tutikirikitie. Simon Gitao, God bless you. Pastor Joshua uroiga umefika, amen. Lydian Bogua kuma Utawala Nairobi, God bless you. Lucy
Gaki Kenyanga, thank you so much. You have tuned. Master Wambo Urega, hallelujah. Ajerin Kawa, amen. Shadrach Katua, thank you so much. Pastor Urega, present. Well, lest we forget. Maybe never forget. Glory to God. Sami Wanjiko, you are Wanjiko Sami, you're also tuned. My sister Grace Ngoge, Ba Kuma Aban, God bless you so much. You're tuned. Sampahu Mutukufu, Mutukutu. You are also unasema tuko ndani. Esther Esi, you are tuned. Lucy Uraigati, I thank God for He has enabled me understand the teachings without missing a word. Thank you so much, Gaki. God bless you. Esther Esi Uraiga, Nema, Evelyn Achuka, na Uraiga, you are tuned. Matanika ida vitoro goso. Please keep sharing the video. Netoto ogu negu. Dienda kuzi kafrika nini tu. Na tukikuja, tukirejea, tutaendelea na Bwana wabariki sana. Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo theri, naguo theri nĩ waraga nduma-inĩ, nayo nduma ndĩrĩ ya ũhoota. Nyitanagĩra na Pastor Jane Munene marĩ ngwatanĩro na Kĩariũa Prestige o mũthenya wa kiumia makĩguũria maandĩko ma Ngai tabarĩra-inĩ ya kiugo kĩa muoyo, mũtambo-inĩ ũrĩa ũratambata kahũrũra thĩ yothe handũ ya Roma. Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington, USA. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo aarĩ kuo, nake kiugo aarĩ Ngai, nake kiugo aatũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo na Pastor Jane Munene. Pacific Waves Radio, Menyuge na nenda cia Rũraya. Welcome back, welcome back. No tuthiete Ngai aromũrathima nĩ tondũ wa gũkorwo mũkĩrĩ oro hau. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Tũrathiĩ na mbere na kũigua tũtikanariganĩrwo that we do not belong here. Ithuĩ tũrĩ a ũthamaki ũngĩ na ũthamaki ũrĩa twĩtĩirwo ũthamaki wa gũtũũra, and so it can only be a tragedy korwo no tũriganĩrwo na twage gũthiĩ kũrĩa twathiaga. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na kwoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kwĩririkania tũreririkania ngwĩrire, we are just reminding ourselves that we are ambassadors, we are sojourners, we are gĩatwĩra we are aliens, we are exiles. Na kwoguo gũkũ ti kuo gwitũ, ithuĩ tũrĩ andũ a kwĩhetũkĩra. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Daudi mahinda mamwe akĩaria thĩinĩ wa Thaburi 39 kamweri ga 12 akiuga, hear my prayer, O Lord, and listen to my cry. Do not be silent at my tears, for I am your temporary guest. That's a Jonah they call my fathers. Mwathani arogocwo. In other words, ndĩrenda tu gũkwĩra na gũkũririkania that this is not where we belong. It doesn't matter what we have, it doesn't matter where we are, it doesn't matter what we acquire, it doesn't matter what we feel about ourselves. All what we need to remember is that we are sojourners. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ, when you look at the people that you have known since you were born, almost 50 or 60% of them are not there. Matire kuo nĩ meherire, nĩ makuire tondũ angĩ nĩ makinyirie mĩaka, kana ingĩ nĩ makuĩte. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na kwoguo people are going, but my question is, how do they go? Nĩ mararirikana, nĩ makoragwo me alert in the spirit. Mwathani arogocwo. Petro atwĩra atĩ wega kana his advice to us and his urging to us and his charging to us nĩ atĩ tũikare ta agendi. Mwathani arogocwo. Na twaikara ta agendi, gũtirĩ hĩndĩ tũgekora tũtukanĩte, tũtirĩ hĩndĩ tũgekora twagĩte gũikara ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara. Mwathani arogocwo. I love ndungata ya Ngai Paul, that Paul ona rĩrĩa anekora ejera, he still called himself an ambassador. Mwathani arogocwo. He did not forget what he was. He did not forget the call of God upon his life. He walked in it even when it didn't seem worth it. Mwathani arogocwo. Because think of being in prison, but you still are proclaiming the gospel. You still are speaking about what you are. Na nĩguo oigaga thĩinĩ wa Ephesians chapter 6 verse 20, akoiga atĩrĩrĩ,
Oigaga, and verse 19 and 20, Oiga, I pray for me that what may be given to me when I open my mouth to proclaim boldly the mystery of the good news of salvation. Pastor the mystery, this mystery is Christ himself, for which I'm an ambassador in chains, and pray that in proclaiming it, I may speak boldly and courageously as I should. Mwathani arogoco uyu ni mundu wioi muno muno makiria no uyu ni mundu, he's not limited in his capacity as an ambassador ni tondu egukorwo in chains. But the word of God is not in prison, it is not in chains, so it is still able to go out and reach to the people that it is meant for. Mwathani arogoco koguo korwo no twimenye, it doesn't matter where we are, it doesn't matter what we are doing. Omani atiriri kiugo kiria twathoma thiini wa Isaiah 40, we still need to keep shouting, we still need to keep telling the people. Mwathani arogoco umuthi uyu uikaranagia na mwihia mukarianira na ndakamenya nginya wi muhonoku. Umuthi uyu murianagira na andu matoe Ngai na tukaigua ta tuiganire, and sometimes I wonder what happened. Mwathani arogoco, because I remember there were times mundu nginya angiacemanirie nawe ona ikunyuaga thigara kuri maikagia nginya thigara muhuko tondu nioe nginya munungo ucio ndungiwenda. Mwathani Ngai ne witu arogoco ni kwari na mahinda andu makuonaga makehitha makora tondu ni maramenya if you met them you would preach the gospel. Mwathani arogoco, but how I pray, may we be restored. May there be a restitution. Ya maundu maria turuzite ni tondu wa kiriganiro na nigetha twambiririe gwika uria Ngai atwitite twike. Mwathani arogoco ni tondu ki ukithoma hau Isaiah 40 mandiko maroiga ati ni aroka certainly na mushara wake guoko-ini wa kuriha o mundu. And you also know that in the book of Revelation at his king is coming Nadaraikana, and he has the reward of each one of us in his hands to pay us according to our works. Mwathani arogoco na rikorwo no turute wira mwega, wira wa kugocithia Ngai, wira wa kurehia andu thiini wa uthamaki, wira wa kumera that they are not here permanently, nigetha mahote kumenyana na Mwathani Jesu. Retwa ria Ngai ritu rirogoco and doing the right thing. Mwathani arogoco igate maita maige hidiria twekora twina mo, you know, when the time comes gutire kindu kingi tuthia nakio tiga kiria twikite kwa Ngai, kiu nokio tukuaga to mandiko moigaga ati wira witu ni ukonekana na to kuonekana, it shall also be tried, it shall be tested by fire. Mwathani arogoco koguo twimenyerere nginya uria turaruta tutikanarute wira ukahia, no turute wira ni tondu wa kwenda Ngai na ni tondu wa kumwitigira. Mwathani Ngai ne witu arogoco tukihunjagiria andu aria matwaine nake ni tondu wa kumenda. Mwathani Ngai ne witu arogoco, because in serving them kana tugitungata Ngai, we serve them tukienda Ngai tukamenda. Mwathani arogoco ni tondu mandiko moigaga tumenyaga ni twendete Ngai na undu wa kwenda andu aria angi, so as we love them we are able to reach out to them. Mwathani arogoco koguo we waga kwiriganirwo ni ukuhota kuruta wira uria Ngai arenda urute. It is time to cry out, it is time to shout out. Were andu that mahinda ni guthira mathirite, gutire na mahinda ringi magute. It is time moke kwi Jesu, it is time mehariririe, it is time mamenyane nake na nigetha magie na ngwataniro nake. Mwathani Ngai witu arogoco na koguo Ngai witu arogoco mundu uroria atia, how can one avoid getting lost in the situations that are likely to make us forget God's saving power or our assignment? Mwathani Ngai witu arogoco na nigucokeria Ngai ngatho ni tondu wa haria to wiki cio inya maundu maria pastor akoretwo agituruta, and it will just be like a repetition, but just as I'm saying, as I've read here, Paul roiga atia arari uhoro wa mahoya, araiga ahoerwo. Mwathani arogoco na riu nanie njigukwira uhoerwo, ngukwira wihoere. Mwathani akumio. Undu wa keri ni twarutirwo muno, ni tukoretwo tukirutwo muno uhoro wa kumenya kiugo kia Ngai, uhoro wa guthingata kiugo kia Ngai nigetha umenye uria Ngai enda. Paulo Petro atwira atiriri na that gives us the answer to that question. Atwira atiriri, I urge you as aliens and strangers in this world, abstain from the sensual urges
macio nä maå ndå marä a matågeragia. Mwathani arogocwo. Keep your behavior. Twimenyerere. Mwathani arogocwo. Na maå ndå marä a mangä nä maå ndå ma kwĩigua na kwĩmenya na kũhota kũmenya your position in God. Mwathani tondũ Ngai nĩ agwĩtĩte na deposit something in your spirit, and that is what you need to work on nĩgetha ũtuĩke. Mwathani arogocwo. Tondũ ngoma, what the devil would always want to do is to distract you from what you are and from what you know. Mwathani arogocwo. Tondũ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũteyũĩ. You know who you are. Na kwoguo rĩ ngoma nĩ endaga ona when you are distracted, you know you have been distracted. But na ikio Paulo atwĩra mwandĩki wa Hibirania 12 atwĩraga atĩrĩrĩ, atwĩraga thĩinĩ wa Hebrews 12, thome hau nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. Arauga atĩrĩrĩ, therefore, since we are surrounded by a great crowd of witnesses who by faith have testified to the truth of God's absolute faithfulness, stripping of every unnecessary weight and the sin which so easily and cleverly entangles us, let us run with endurance and active persistence the race that is set before us. So, of course, we all have burdens. Gutire mundu utanekora ena baggage, kwina mirigo o mundu ekoraga enayo. No mandiko maratwira atiriri mirigo iyo ri, those situations turekora twi thiini wa twi aure niki ni tondu ona ungikua ri ndũngĩũhota. Mwathani arogocwo. So mũrigo ũcio tũrekuithia tũkaremwo nĩ gũthiĩ rũgendo ri, ta wĩige thĩ wega na wĩre Mwathani take over, nguĩra mĩrigo. Mwathani arogocwo. I love what Pastor Munene always says. Ati mahinda maingĩ tũtwaragĩra Mwathani tũkamũnengera ndagĩka ĩmwe na tũkaigua wega, and then tũkiuma hau tũtimenyaga nginya nĩ tuoya na tũgaikia mĩgongo rĩngĩ, and then we are weighed down, we are not able to run the race that is set before us. Mwathani arogocwo. Koguo maandĩko matwĩra mĩrigo ĩyo whichever o ũrĩa ũngĩmwĩta we nĩwe ũĩ mũrigo ũrĩa ũkuĩte, mũrigo ũrĩa utahanaine na Ngai, mũrigo ũrĩa ũragiria ũhote gũthiĩ maũndũ. Na mĩrigo nĩ maũndũ marĩa maingĩ rĩngĩ tũrekora we are going through them, na nĩ makoragwo very destructive in that every time you want to go on wĩkoraga maũndũ macio nĩ mongo marenda gũkũnyitithia. Ona gwĩcirĩtie rĩu Mwathani ndatua itua na nĩ ndagũtigĩra thĩna ũyũ ndikũkua rĩngĩ, ũkamũtigĩra. Wathiĩ toro ũkaremwo nĩ gũkua tondũ already the devil has given it back to you already. nĩ waremwo nĩ gũtrust. Pastor anjĩraga atĩ nĩ tũĩ Ngai but we are not able to trust him. Nĩ tũremagwo na that's why rĩngĩ wĩkoraga na tũraragia tũkoiga mahinda maingĩ even when you are sick you go to the doctor, ndagĩtarĩ agakũrora na agakwĩra nĩ malaria na agakũhe ndawa, na ndĩrakwĩra ona ũtanyuĩte ndawa icio ũkambĩrĩria kũigua nĩ wega tondũ you trust the doctor. But we are not able to trust God, the all powerful God, our Father, our source, our sustainer. Nĩ tũremagwo nĩ kũmũtrust. And how I pray that we are able to trust him even to carry the burdens for us. Mwathani arogocwo. To maandĩko haha matwĩraga atĩrĩ hau twanga Ibrania 12 ati koguo twaiga mĩrigo yothe tũrĩmagĩra rĩ na mehia marĩa matũgũithagia na ihenya rĩ, akoiga looking away from all that will distract us. I thank God for that, the word distract us, and focusing our eyes on Jesus, who is the author and the perfecter of the faith, the first insensitive for our belief, and the one who brings our faith to maturity. It is amplifying. The first is who for the joy. Now, the reason as to why maandĩko matwĩra ũguo nĩ tondũ Jesũ we mwene being our example, being the pattern son of God, maandĩko matwĩraga atĩ nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa kĩigĩtwo mbere yake, Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. He despised the shame of the cross. Maũndũ marĩa mothe Jesũ agerire nĩ kũmanyarara amanyararire, akĩmenya they are there to strip him of the glory that awaited. Makĩmenya marenda kũmũtunya the joy of seeing us today as the sons of God. To maandĩko matwĩra thĩinĩ wa Roma 8 that makusudi ya Mungu it is to have Jesus.
we be transformed into the image of Christ. Mwathani arogoco. Na nigetha Jesu we akorwo arigithathite kuri ario aithe witu aingi. So we are like Jesus. So we are the joy, part of the joy that was kept before him. And so he persevered and he focused his attention on what on what awaited him. He did not allow distraction ya kiria agereire kimutunye kiria what he was focused on. Mwathani arogoco. Kwoguo na maandiko matwira atiriri na ithuiri we be focused on him because he is the author, he is the finisher, he is the perfecter of our faith. Mwathani arogoco. Haucio we tikirire gucono kuiga maundu macio mathi na nie njugaga let us despise everything that is trying to distract us from focusing on the Lord Jesus. Bwana tukuzwe sana na negoririkana hende mwathani ajareirie kaundu it seems funny, it seems simple, but I think it's very powerful that do not concentrate on things that do not go where you are going, because sometimes the devil will put us down na maundu maria matarathie kuria turathie. Mwathani arogoco tondu maundu maria ringi mokaga ni maria magutuiga thi twage guthie. We lose hope, we twambiririe kuona Ngai atari mwihokeku. But how I pray that we will be focused on Jesus nigetha maundu macio matuike makuruta wira thiini witu. Mwathani arogoco. So as we focus on Jesus. So as we focus on Jesus, to lose focus on our assignments, to lose focus on where we are going. We will not lose focus on who we are. Mwathani arogoco. Asami aremba na weroiga. Amen. I'm not limited. Yes, you are not limited. Pastor Masi roiga te. De mugedi na muhetokeri goko de dikwe hania na maundu mathe na matire keguni na matome modo ate kegeregero. Mwathani arogoco. So that is good, that is powerful. Yes, this is not where we belong. We are sojourners, we are passers by. Bwana tukuze sana. Kwogo tutige kweyohania kweli na maundu macio matari keguni macio mangetuma tutule turwo nikiu tuturatirigagirira. Mwathani arogoco. Eriko Pinke na weroiga you are tuned. Jeremiah nidona niusokire akiroiga. Thank you Pastor Jane for reminding me I don't belong to this world. I should not boast of any world's achievement. It's not and void. It is true. Natumenyaga natumenyaga oguo hindi ria wanerorera mundu wathie agatiga maundu manene manyumba manene arakite na hinda na ikara maundu manene tuma agathie na aria atigira ona maticicugurikagira ringi. It is very very interesting ati mundu no orwo ni muoyo wa tene na tene na maundu maria atiga ona ndukamenya kuria ciana ciatwarire na ni matumire onyarare andu ukinyarara Ngai ukinyarara muoyo moi Ngai arotuiguira tha. Pastor Jeremiah ni ndona kinya ni andikire gikuya roiga ni gukena muno kwa kiugo. God bless you so much, Pastor Jere. Mutajere mkubwa. Kathy M. Musioki Orega, you are growing. Thank you so much. Gayarogo. So we are doing good and I do want to believe that all of us have been reminded that ithuothe tutiria guku na tutiga guikara ta turia guku na that does not mean tutikuruta wira. That does not mean we will not build. That does not mean tutire maundu mega tugwika. No. In actual fact Ngai no atuhea hinya wa guthondeka utonga. Mwathani arogoca. And our God is all round. That simply means we will also prosper. But even as we prosper, can we first ensure that our first priority and our first prosperity is the prosperity of our souls? Mwathani arogoco. Because when we prosper in our spirit, maundu maya make matikoragwo mena choice. Bwana tukuzwe. Because when we prosper spiritually, then it simply means we have the true riches. Now true riches can buy any other form of riches. Mwathani arogoco. Na kana gyomo ujia umwe utwiraga that money, besha, is the lowest currency in the kingdom of God. It doesn't count much. But the true riches, and it attracts every other riches. Na kwoguo ndiroiga gutonga no muhaka tutonge na nikio turaruta wira nikio tureka maundu maria tureka nigetha tondu nitutuite itue na ithuĩ nitugutonga tondu
Matiko ni magitwelete okuo. Matayo ithathatu, that we seek first the kingdom of God and his righteousness, and then all the other things shall be added unto us. But unfortunately, most of the times we forget about the kingdom and we want to gather everything else and we lose the kingdom. And that's why I'm here, just to remind us that the kingdom should take the first priority in our lives. Na nilioge kora, that the kingdom is not the first priority, then omenya, you have lost it. Nilioge kora, that your relationship with God is not your first priority. Then you have to be convinced na ukarira muno no koiga abu muno ni tondu ni ukabatara kumenya that you have lost it. But we are here to remind ourselves, mother ni arogozwo na kiugo kia Ngai gitu mandiko matwiraga mehume ya roho mutheru nigetha gigaturuta, nigetha gigatukania, gigatuthomithia, nigetha tukinyanire, mother ni arogozwo, nigetha mundu wa Ngai akorwo complete atari na kaundu agite. Na koguo rucini rwa umuthi twi haha nigetha twiririkanie, nigetha tukemewo ni kiugo kia Ngai. We watiganeirie, we wathingatire thi, we waheire the pressures of this life the first priority, ukirikanirwo ni muoyo waku, you are being called back, mother ni arogozo na we tengeranitie na maundu, you have forsaken your spiritual life. God is calling you back, mother ni arogozo. Don't you forget who you are, don't you forget even for a second. You know, Mogikoyo aini akiuga ate ike the yoga kamwe. You know, if God would not be there even for a second, you'll be completely destroyed. Na dio le toke mudo hota goikara even for a second. Atari naga, I do not know, I no longer know, and I don't want even to know. Mother ni arogozo kogwo ni wega kumenya na kumenyerera kamuthiire gaitu na kumenyerera goroshitu na kumenyerera maroho maitu, that the Lord may be glorified in our lives. Mother ni gaide witu arogozo na kogwo roshini rwa umuthi. Pastor Shadrach Nakioraiga there, do not put your efforts on where you are not going. This world is not our own, we belong to God. Amen, amen. It is true that this is not where we belong. Kwoguo ne tutige guikarata kuo, tondu twaikarata kuo muno tukuhanana nakuo. Mother ni arogozo, because we become by beholding. Petro atufaura twira thini wa 2 Corinthians 5 that as we behold Jesus as in a mirror, we are being transformed into his image. So he's the author and the finisher of our faith. And as we look unto him, we become more and more like him. Then we become more like the world and we lose our riches in God. We lose our inheritance. But how I pray that this morning, as we remember who we are and where we have been called, mwe ameraga amahoyagira nigetha maito ma ngoro ciao marirwo ni utheri, nigetha mahote kumenya gwitwo kuria metitwo, nigetha mahote kumenya utonga wa riri uria witiirwo andu a Ngai. Mwathani arogocwo na nĩ mahote kumenya hinya uria uri thiini wao, o hinya ucio Ngai ahuthirire hindi ria ariukirie Jesu. And so as we know that, nĩ tukuhota kuikara uria kwagiriire tukimenyaga ati utonga uria twitiirwo nĩ munene, ukimenyaga kiria witiirwo nigetha ndukorwo ni hinya. Koguo ndukorwo ni hinya ni tondu wa maundu macio mothe, they are seasonal, they are coming and they are passing away. Mwathani arogocwo, but let them not be our destination. How maundu-ini macio mari mutikareke ndukareke matuike mwisho wamo, ni tondu Ngai ucio wa kiririe Jesu mutharabaini onawe no egugukiria. Mwathani arogocwo na ndukinyite hau ha gwitwo thakame, no nakorwo no hakinyeri, you still are more than a conqueror in him, and God on the other side has your victory. Mwathani arogocwo. Kwoguo ona riria rimwe tuonekaga ta tuhotekete, I want you to know that you are more than a conqueror in Christ Jesus. Ni tondu uhotani witu uheaneirwo thi ya kiroho. Now, so if we can only understand that we have it, then we are able to reach out to it by faith, and it shall make its manifestation in the physical, and we shall walk in victory, and God shall be glorified. Mwathani Ngai witu arogocwo. Na kwoguo rucini rwa umuthi, as we live in this world, our value is only in our spirit, not in the worldly achievements. May God help us to labor more in the spirit. Amen. Jenny Nawioraiga, thank you for preaching true word of God. Very true, and our days are numbered. The focus is where we will go forever. Amen. Wacheni tujiangalie vizuri. Janice Oraiga late but tuned in from Lescos.
Kenya, thank you so much, my friend. We are blessed. As I always say, you can always go back to the video. You can watch it. You can take notes, and God will be glorified. Also. Now that is to say, I'm summarizing todo nenoto twagikatena na koguo no gwitirikania tweririkania ati ithuĩ tũtirĩ a gũkũ thĩ, ithuĩ gwitũ nĩ matu-inĩ, tondũ kũu nĩkuo twetereire mũthamaki mwathani Ngai ithe witũ arogocwo, na Ngai witũ no arĩtũkinyanĩria, na no arĩtwĩka maũndũ mega, na no arĩgocwo, na no tũrĩ no maũndũ marĩa twĩriragĩria arata mwathani no tũrĩ we shall embrace them one day. Mwathani arogocwo. I've loved what the Bible has told us in Hebrews 11:13 ati acio makuire metereire, as we have already enjoyed the grace, and we can enjoy even greater grace, because grace grows. We can continue growing in the grace of God, in the knowledge of God, of Jesus, nigetha tuhote kuona muno makiria maundu macio anabii meriragĩria. You know, I love to think Isaiah akĩaria ũhoro wa Emmanuel, you know, na akaria maundu mathaka muno, yet he did not understand beyond that. He only spoke about that. He did not understand because it was not his, but it is mine. Now me, I enjoy more than Isaiah, though he prophesied, because I'm experiencing it. Jesu nake mahinda maria aragia ũhoro wa Johana Mũbatithania akiuga though gũtiarĩ mũndũ waciarĩtwo nĩ mũtumia warĩ mũnene gũkĩra Johana, no akiuga, and these surprises, this is usually very overwhelming, akiuga yet the least in the kingdom is greater than John. Koguo ithuĩ tũrĩ andũ a bata, tũrĩ andũ a goro. Don't you forget who you are. Mwathani arogoco. Samuel Orembo Riga, powerful, have or not have, Jesus is all I need. Amen. Thank you so much. I believe we have been edified, and Mwathani agũthiĩ na mbere na gũtũteithia, na nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũkĩririkananagia. And please remember that you need to shout to your neighbor, you need to shout to your friend, you need to shout to your family, Mere, that they are just like the grass, they are just like the grass that dries up, they are just like the flowers that fade away. Mwathani arogoco. No gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo, nĩ tondũ in him we have life everlasting. Na kuoguo maũndũ maitũ nĩ marore, that even after we are done with this world, we have life with him. Mwathani arogoco. Koguo ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩtie, tũthiĩ tũhoete nĩgetha Ngai witũ athiĩ nake athiĩ na gũtũrathima. And as always, mwĩraga njigĩrĩkie show ĩno itarĩtie na mũndũ wajigua na ũjiguaga, but you've never made a commitment, ndũrĩ wamenyana na Mwathani Jesu, na nĩ njũĩ nĩ ũthiaga kanitha, na nĩ njũĩ wĩ mũbatithie, na nĩ njũĩ nĩ wĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe, na nĩ mega mũno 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 makĩria. But as I said, if you have no encounter, I have always asked some people, maikwĩra nĩ ahonoku kamoria, when were you born again? Akwĩra ndararirikana, kamoria, when were you born physically? Akwĩra date birthday yake nĩ amĩoĩ, no ndoĩ birthday ũhonokio-inĩ, and then therefore it's a contradiction. You cannot tell me that you don't remember the day you made a choice to give your life to Jesus. No nĩũraririkana ũrĩa werirwo atĩ rĩrĩa waciarirwo. I think it's more important gũkorwo ũkĩririkana nĩ hĩndĩ ĩyo mwamenyanie na Mwathani Jesu gũkĩra ũrĩa waciarirwo. Mwathani arogocwo. Na ndiroiga nĩ ũru kũririkana rĩrĩa waciarirwo, nĩ wega na gũcelebrate, but I think it is more important to remember when you made a commitment to meet Jesus. Na koguo ndĩrenda gũkwarĩria we mũrata wa Mwathani, we wendete Jesu, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũmwendete, and that's why you go to church, that's why you sing in the choir, that is why you do all the things that you do ona wĩna mawĩko mega. But I just want to let you know that none of those will qualify you to go to get into the kingdom of God. Nĩ tondũ no nginya ũciarwo rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na koguo no ciarwo nĩ Ngai, na koguo ndĩrenda kwaria nawe ngwĩre atĩ Jesu ena meciria mega igũrũ rĩaku, tondũ nĩwe wakuire. Mwĩraga gĩkuũ gĩake gĩtagwo substitutionary death, gĩkuũ gĩa kuoya maũndũ marĩa mothe ithuĩ twarĩ namo, agĩtũcenjanĩria thani, agĩtũnengera thani ya ũthingu, agĩtũnengera thani ya kũrekerwo mehia, akĩoya thani ya mehia maitũ, akĩoya thani ya wĩhia, akĩoya mathogothanio marĩa mothe twarĩ namo. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Maandĩko moiga nginya certificate iria twakiuzĩtwo nacio, and they were legal, they were very legal. Nĩ tũngĩakiuzirwo nĩ twarĩ a gũkua. The Bible says that he destroyed them by nailing them on the cross, nĩgetha ithuothe tũtũũre. And can I tell you, the devil has nothing to show
no kiria we ũngĩenda kũmuonia kana kiria ũngĩenda kũmwĩra wĩnakĩo. But as far as God is concerned, those certificates, those documents were destroyed on the cross. Mwathani arogocwo nigetha we ũtũre na niĩ ndũre. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. My sister Jane nawe ũroiga, I'll never forget that I am not a permanent settler of this world, but heaven is my home. God bless you, ma'am. Thank you for that reminder. Mwathani arogocwo. As we are praying, I want you to keep remembering that this is not where you belong. No ngoro ũraikarĩte tarĩ kuo kwanyu wambĩrĩrie gwĩciria ũndũ ũngĩ, because sooner than later you will leave, you take off. Mwathani arogocwo. Na koguo ndĩrenda kũhoya nawe we wendete Jesu, ndĩrenda kũhoya ihoya rĩrĩ, and I know that God will bless you. Ka Mwathani Jesu nĩndetĩkĩra atĩ we nĩwe wakuire nĩ tondũ wa ithenya rĩakwa nĩgetha niĩ ndũre, ũkĩoya mehia makwa nĩgetha nduĩke ũthingu wa Ngai. Ndetĩkia atĩ we nĩwe waitire thakame yaku nĩgetha ĩthambie, ndetĩkĩra ĩthambie mũthenya wa ũmũthĩ, ndetĩkĩra nĩ wandekera mehia makwa, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndetĩkia ibuku rĩtwa rĩakwa rĩtikoima ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩ wega nĩ kũnjiguĩra tha, nĩ wega nĩ kũhonokia, nĩ ngũkũrũmĩrĩra, nyitana guoko na ũnjihũrie na roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya. Okorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, I always say that is where we began. We prayed that simple prayer, but from there we realized that something had happened in us as God started and continuing working in us. Na kũrĩa tũthiaga no Ngai ũĩ, na nĩwe ũĩ ũrĩa ekaga thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. So I'll pray for you as I pray for us in the name of Jesus. Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa kwĩhokeka. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani, ona nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa wakĩigua na ndarĩ akũmenya. Mwathani Ngai ithe witũ nĩ amenya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we ahana ta nyeki ĩrĩa yũmaga na ahana mahũa marĩa maitĩkaga. Mwathani koguo nĩ kũmenya atĩ gũtũũra gũkũ tiguo gũtũũra, na koguo ũhoro wa gũtũũra muoyo no eyohanirie nawe nĩ tondũ nĩ thĩinĩ waku kũrĩ na muoyo wa tene na tene. Mwathani nĩ twagũtĩĩa mũno. Andũ acio mahoya, twahoya manyite na guoko, matongoria wa mwega na njĩra cia ũthingu nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Mwathani twahoya maihũrie na hinya wa roho waku mũtheru Ngai ithe witũ, na nĩgetha matũũre makwendete, na nĩgetha matũũre magũthingatĩte. Nĩ twakũinamĩrĩra, nĩ twagũtĩĩa mũno. Nĩ wega ithe witũ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩ tondũ wa ithuĩ iwarĩria. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ mahinda nĩ maingĩ marĩa tũkinyaga handũ, na mahinda maingĩ ona mĩtũrĩre itũ yarorwo ĩkoneka ĩhana ya andũ merigirwo, andũ makinyire na makĩiganĩra. No mũthenya wa ũmũthĩ kiugo gĩaku nĩ gĩatũririkania that we should not forget that we do not belong here. Ithuĩ gũkũ ti kuo gwitũ. Watwĩra that our citizenship is in heaven from where we await a savior, ũrĩa ũrĩtũiyĩra nĩgetha tũtũũre kũu atũthiĩte gũtũthondekera. Mwathani nĩ ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ũgatũteithie kũgarũrũka wa mwega na gũgũthingata. Jesu we tondũ nĩwe wathire mbere, and you set a good example. Atĩ ona okorwo nĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ, you did not lose your focus. Ndũigire wendo waku wĩkĩke, ndũgakue mũtharaba-inĩ atĩ tondũ nĩ kwarĩ na gĩconoko. Wambirwo wĩ njaga. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ nĩwe woire gĩconoko gitũ nĩgetha ithuĩ Mwathani twehererio gĩconoko. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ woire maruo maitũ nĩgetha ithuĩ Mwathani Ngai ithe witũ matweherere. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ woire mathĩna maitũ Mwathani nĩgetha tũkenagĩre wega waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩroneneha. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũcokeria ngatho. We wahũrirwo nĩgetha tũhonage, nĩ twakwambararia. We woire kĩeha gitũ, nĩ twakũinamĩrĩra. Twaigua ũngĩroneneha ũngĩrotũũra, twahoya tũtikanariganĩrwo atĩ nĩ watũrĩhĩire mathirĩ mothe Mwathani nĩgetha tũtũũre twetĩkĩra kwaga gwĩcokia ũkombo-inĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ we nĩ ũtuohorete na ũrĩa wohoraga nĩ muohore kũna. Twahoya that we shall walk in freedom thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aba mwega na Ngai mũtũũra muoyo. We refuse every form of distraction in the name of Jesus Christ. We pray that our focus will be on you, the author and the finisher of our faith. In the name of Jesus, you have set a good example, an example of endurance. You endured the shame of the cross. Nĩgetha kue nĩgetha ithuĩ tũtũũre muoyo. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũcokeria ngatho. Mwathani mũnene na Ngai mũtũũra muoyo,
otwetete ahotani, and that there is nothing except the one that we can give power that is able to separate us from your love. Na kwoguo twetekera kuga atiriri, that nothing will separate us from your love. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ti mathĩna Mwathani, ti ng'aragu, ti kũhũta, ti gũthiĩ njaga, ti rũhiũ, ti araika, ti muoyo, ti gĩkuũ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũgwĩtĩkĩria Mwathani ũtũtigithũkanie na wendo waku. We watwendire rĩrĩa tũteyũĩ, rĩrĩa tũtetwĩrigĩtwo, ũgĩtũriũkia, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũgĩtĩkĩra gũkua ta mũndũ, ũgĩkua ta mwĩhia, ũgĩikũrũka kwa ngoma ta mwĩhia, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. No nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku wa ithe witũ ũrĩa wakũrutire kwa ngoma, ũgĩgũtoria na ũgĩtoria gĩkuũ, ũkĩriũka hamwe na ithuĩ nĩgetha tũtũũre. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ wega, nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũtũririkania atĩ twĩmenye na tũmenye ũtonga ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ nĩ ũtonga wa tene na tene, nĩ ũtonga wa goro. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩroneneha. Ndahoera mũthikĩrĩria wa njigua, Mwathani ndagũthaitha ũmũrathime, ona arĩa megũcoka mathikĩrĩrie kiugo gĩkĩ Mwathani, ona thutha ũyũ marathime no matuge thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakwambararia nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ wa ma na tondũ no tũkwĩhoke. Tũcokia ngatho twaigua ũngĩrogocwo na ũngĩrokumio nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twetiganĩria harĩ we rĩrĩa othe mena mabataro, we warĩhire thogora wothe. Mwathani tũngana na mabataro mao, arĩa mangĩkorwo mena mathĩna ma mĩĩrĩ mahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ by your stripes we are healed. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, arĩa mena mabataro ma mbeca, Mwathani rekio mahe, arĩa mena mabataro ma mabataro maingĩ, tũngana namo Mwathani, nĩ tondũ we ũtonga waku is inexhaustible thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũkumia mũno, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watũigua na nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka wega. Reke ũtũrore na ũtũmenyerere wiki ĩno tũraingĩra Mwathani, twahoya ĩkorwo ĩ wiki ya kĩrathimo. Gĩcemania mũtambo-inĩ mũthenya wa Sunday, tũthiĩ na mbere na kwaranĩria kiugo gĩaku, ngumo na ũgooci nĩ kũrĩ we. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ, Mwathani na mũhonokia wa maroho maitũ. Amen and amen. Amen, amen. Thank you so much. Ngai aromũrathima mũno. Thank you gaki, ndĩrona nawe thikũ ici ũmenyete gĩkũyũ roiga Ngai arokũrathima gaki. Thank you so much. Hapa inabidi na tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya kila mmoja wenu, kwa sababu ya subira na kwa sababu ya uvumilivu wenu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Koguo nĩ wega mũno as always nĩ tondũ wa gũtwarana na niĩ karũgendo gaka gatikoragwo ge kahũthũ, but I always tell you it is possible just because of your endurance and your love. Na Ngai witũ arotũra amũrathimĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Koguo my prayer is that the Lord will bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. May the Lord lift up his countenance with divine approval and give you peace in the name of Jesus. That is your portion in the name of Jesus. Ngai aromũrathima mũno na mwĩke maũndũ mega, amũrore na mũtuge. Tuonane wiki ĩwe ĩngĩ. It is always a pleasure to have you, and let me tell you that I love you and I appreciate you for taking your time just to watch with me. And please, you can still share this video with somebody. You can still share the video. No, move forward. You can share the video with somebody, and I know that somebody will be edified. And please do not forget that this is not where we belong. We belong to heaven. Shalom, shalom. May the Lord God bless you. Thank you so much, Sister Jane. We love you too, and God bless you so much. Amen and amen. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment.